muciari ucio athiaga na indo ciake ngari yo twarithagia imete ya muciari niki wikaga negetha akurathime ngari yo kuna ndege ndire yatura murwaru muciari waku thibitari o ndire athie kumuceria ona nduri weka atia nuri aturarumaga ngari icio ndoimire na guciara na kuthomithia niguo matongire no indo ciakwa riria muthuri ucio agathie ukirine athiaga na indo ciake. Thank you. Niye jitagwo wa Muhehu. Anagire majitaga Apostle wa Muhehu, and thank you so much. Niye jititwo ni andu a mohoro na ndakena. Mwageithika inyuothe. Thank you so much. Ni tondu mukijitite negetha mukijuria ciuria na niye ndirende gucicokia. Niye njaragia uhoro wa unduire wa Ugikuyu witu. Jitagwo Apostle tondu ndakoretwo ndi Apostle for the last 14 years. Na riu ngicoka nginjia kuruta magongona ma Ugikuyu. Na ngoretwo nie njarageria andu uhoro wa Ugikuyu ni tondu tutingihota gutiga kana gute unduire witu. Haha ndi ni handu hetagwo Delview ti mukawa wa bata muno itwo Previc Garden waitoka Delview ka horera kona njira guthi Kandara waingira hani uko na mukawa itwo Previc na ni manyitaga ogeni. I like them. It's a nice place. We wa ukoma kwe irio we gia kunyua mundu nyuaga mundu wetigirite kurora ndigana oke guku ndungirwara na nitukureha nginya functions icio hiki. Ningenete ni tondu andu a press kujita negetha majurie ciuria. I'm ready to answer your questions. Wow. So you are most welcome. Muhehu, Apostle wa Muhehu kuhana atia? Thank you so much. Ni ndie na oru. Yes. Na Kenya mbende mahe namba yako ya thimu na ni wathie YouTube kana Facebook kana TikTok wandika wa Muhehu ni ukonyana na ni ukona content nyingi muno mundu maingi muno njaragia na ni ndifingaga andu aria maragia oru. Biblia wa nkora ndo mobile tondu wa muthenya wa oru ndifingaga andu aria marumanaga no after gwika research ndo ni andu marumanaga ni ahonoki gutire murefi ungikurumo kiaria maundu mama na ndi mwendete inyuothe no ru thina ni ati we andika comment ukamega ni ndithomaga njaga njoru ndithomaga ndiciona na God broke at comment on my site on njiri koruma kona ngoro cia uthukia ngoro cia andu aria angi. Namba yako ya thimu ni 0718687676. Thank you, karibuni sana watu wa media. I love you. Thank you muno makiria wa Muhehu. Mutungatiri ni tukoretwo tugugwetha muno na tukanyiha muno ni twi ni ukoretwo wi busy muno ni turona wira uria uraruta ni turona uria urariunga mabururi na andu magagwitikira muno ni undu wa ukorwo kiruta magongona na andu aitu magatuika a gutherema na riu gutari kuria maregu ngwamba gukuria kiuria kia mbere nigetha andu aya ngitwi nao kana mawakine makwa muthenya wa umuthi mathina mbere gukuria ciuria. Kiuria kia mbere ni giki mutungatiri Apostle wa Muhehu. Tariu mutumia muthuri angikwithia mutumia ri muthuri ni abatie kuhikania ringi na ni mitaratara iriku abatie kurumirira nigetha akorwo akihikania ringi? Thank you. Wa mbere thino tutituraga tukorwo turi hitukiri na Mugikuyu menye turaria maundu ma Ugikuyu tondu ria muthungu okire no rio kire guturuta gutwehereria ngai-ini witu agitwikira ngai cia muthungu na cia maundu makwao na nikio mona kumerera wiathi wa heno kumarera Kenya yanjiriirie horo wa maundu ma udini no rio mathina maingihire Mugikuyu ikui kiingiha merimu ikiingiha ndwari ikiingiha mathina maingi makiingiha ona turatonga utongo hana wa matharara wa kwamba togacoka ukahwa. Muthuri angikwithia mutumia ni agirirwo ni kuhikania ndagakirware muthiori ona no divert hanini njuge mutumia uria ragaga muthuri tene ni amuhitagiria muno tondu muthuri ucio ngirwara murimo wa muthiori akue umenye thiini wa record ya Ngai wagerekanio na muici na muragani wagerekanio na mundu uria wikite abortion yakoraga mwana. Muthuri angikwithia mutumia nego ni kuhikania na mitaratara neno tondu wahikania ombe umenye mutumia uria wa mbere ti kumota wa mute na ticiana ciaka wate ndugacitece na mutumia uria wahika agire no kuhuthira mitaratara eno. 1 muthuri angikwithia mutumia ucio oka indo iria muthuri ucio marahuthagira na mutumia ucio wa mbere ciothe cia be disposal cieherio nyumba iyo wite muruti wa magongona tani mugongoni tani tumihure na tatha ithere tumitherie nigetha tweherie kigongona kiria kana magongona maria murarutaga na mutumia uria wa mbere twikire riu mwanjiri magongona mangi meru tweherie nginya beds icio irari kou na murore wone
mutumia uhikite kundu agakomio ni muthuri uyu gitanda kiria makomaga na mutumia uria wa mbere ri ndoikaraga ona mungiciara mwana ucio ndakona munyaka ona ungiona tagirite na tathoma na digiri 5 no akarira to maithori ma mutumia no mariraga na mumenye atiriri gitanda ri ni kigongona gitanda niho riko ria kurugira ciana niguo ria guthondekera ciana niguo Ngai akoragwo athondekete o tarawonaga riko ria kuruga na nikiona muiritu angihika akagerio mwaki ni mother in law kana ciarawe na nigetha aheo mwaki akerio nyungu ya kurugaga nigetha na kerugage ciana muthuri angikara kana muthuri ni arakara atema ahuruje mahiga mariko kana muhuru tumia ahuruje mahiga mariko athondeka oragaga uciari wake mutumia uyu angihika meheragia indo iria cie nyumba iria makaiga indo fresh makajia new life na muno ona kungihoteka ri takira mutumia ucio nyumba ingi to nyumba iria ni ya ciana icio cia mutumia uria wa mbere ndinauga bedroom ndauga nyumba iyo the house main house itself na nikuo ciana iria ciriokaga magongona macio either na muthuri ucio angakorwo atariho na nikuo moka nginya kuririkanira nyina na tondu ni turi ngoro atumia kaingi ni tui ni ngoro ni mari kawiru na kaundu kangiri ungithikiriria mutumia uyu ungiona wone to ni ukuigua wiru na ciana no ikuigua wiru tondu ni maramenyerete mamu wao ri ungioka uimenye ciana icio light cia cio ri ciana icio ni ho igua tugaga kirumi giota kuigana ciana icio ni gukacaga mutumia angikomio gitanda kia mutumia ungiri aroraga mahinde akaiba maguru akarwara nda akana murimo wa pressure auma hau agacukari agia na dementia akajia kuriganirwo na ugwarire na kaingi ni aroraga murimo wa nda kana kwajia bleeding cases that you can get any ni tondu ni weigiriire kigongona-ini gitari giaku utaigu ni weigiriire kigongona-ini so ewe wahikire ri na mukenjia maundu mau na mugithiona mugiciara ri nikio ndirakuhe namba ya thimu 0718687676 ohurire nigetha twari no ti mundu twaragiria thimu-ini gutigongona tungirutira thimu-ini kana mundu tungikira thimu-ini nigetha tuke tuikare thi twenjere tona we nduri na maisha maraihu no ugukua na ihenya no ugukua na thina muingi muno kira giothe murethete no giguthira ni tondu maundu maya matindago ni mahoya matindago ni thibitari manindago ni igongona tondu mugambo wa igongona woyagwo no ngi. Yes, thank you muno Apostle wa Muhehu ni njitagwo Karanja kuma gwa Chuma Moto TV na no wakwa gitariria wega muno ati ne na igongona ko ribatie gutabanio muthuri ringi agikihuruka kana mutumia hi no ko gitutariria ni igongona ririku riu ribatie gutabanio muthuri agikihuruka kana mutumia agikihuruka na agitige mucii ni igongona ririku riko rigitabanio na tutaririe kana we ni utabanaga igongona riu ucio no wera rutande murutwa magongona na thank you na hero wa ndirikania muri okurite kirio kia mbere ndekugite imite channel iriku etagwo Bishop Kamango kuma mutambo wa Riko FM na noe wita kianda toguo na ndo kana kimwite muthikiriria ni mugima no ritwa ria comedy. Okay, thank you so much. Muthuri angikua thiini wa mucii ni kuri magongona maria marutagwo na niho muthuri angiakuire mugikuyu twarutaga igongona ria hukuro thiko ya kenda tukahukurira muthuri ucio nigetha tukamurihira mathire na tukamurihiria mathire kumera muthongo okire he kindu aninire kiari kia bata muno gietagwo atiriri ungirathire mathiko-ini we ukoretwo ho ihinda ria tariho muhunjia atano kana maundu make ri atano to muthongo okire muno agiitirira muhunjia na nikio ginya guthio Bible school handu ha muthie culture handu ha muthie utamaduni school ri your culture school muthomithie undu iria witu tugo ndira muthomithia ri mwathire ko Bible school muthomithie maundu maruraya ma muthungu maria muthungu areire tondu ucio ti undu iria witu muthuri mathiko-ini aturari ho ni tororagia atiriri no we na thire wa mutigaire na no mutigaire ena thire wake no na kira kiratuma mukombe mathire ginya ugakomba milioni 5 bengi ugakomba ginya gikundi kira mukoragwo ugakomba andu aitura ugakomba wira-ini ukafurisa ginya ugakomba ino itagwo aga mishwari agandu ni tondu baba wanyu riria akuire ri mutiariri atiriri mathiko-ini no we na thire wa ng'ania na no ng'ania ena thire wake. My friend, no no mwana mundu akua ukona mundu akua na thiri waku wa 100 200 200 500 300 ukona no wagwira niwe ukoragwo gwirirwo thiri ucio mathiri mau wa indo cia mutigaire uturokugiaga no uturokugia nginya tene ngaugo muthuri angiakuire thiko yake nda nire arutagirwo hukoro twari kigongona ria hukoro
tukaugira muthuri uyu ohoro tukamwira atiriri baba witu ng'ania to ni urathire ri ikara nego imetuthijaga nego ngona ya bata muno ikara na acio muno ona kuu nyameno twarianire twike ya muico ningagutaria ona wanjita kana tuonana ori igogono rithiaga riaga inacio mwena ona kuu na ithuĩ tũrĩage ndũgokage gũtũcirithia ndũgatũrehagĩre mbara ndũgokage gũtũhũra nĩkĩo mũrona mũthuri nĩ arakua agakua na indo ciake ciana ciake irarĩ ndongu ũkona nĩ cia thĩna tondũ kĩu wĩna kĩo wĩ ũtongete ũguo ũtongete rĩ menya nĩ ũtongo ũcio hinya wa ũtongo ũcio umĩte he mũciari rĩu mũciari ũcio athiaga na indo ciake ngari ĩyo twarithagia umĩte he mũciari nĩkĩ wĩkaga nĩgetha akũrathime ngari yaku ona ndĩrĩ yatwara mũrwaru mũciari waku thibitarĩ ona ndĩrĩ yathiĩ kũmũceria ona ndũrĩ weka atĩa rĩu rĩ atũrarumaga ngari icio ndoimire ona gũciara na kũthomithia nĩguo matongire na indo ciakwa rĩrĩa mũthuri ũcio agathiĩ ũkiri-inĩ athiaga na indo ciake ndauga atĩrĩrĩ muthuri angĩakuire thikũ yake twamũrutagĩra hukũro tũgacoka tũkaruta igongona rĩa gũikarĩria kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ gĩtĩ gĩa ithe tanyita ũguo your brother rĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ mwamũikarĩirie gĩtĩ kĩa baba wanyu yani kana mwana ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũkũrũ nĩ mwamũikarĩirie gĩtĩ kĩa baba wanyu arĩkia gũkua nĩgetha heo powers na light na mandate ciothe na angĩkorwo ti capable rĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ rĩ oe powers to tuga atĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo first born kana irigithathi na nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũramati mũndũ ũrĩa mũkũrũ rĩ angĩremwo nĩ gũtake duties kana responsibilities ciake rĩ ciagwo nĩ ũngĩ ndauga ũũ mũbaba wanyu akorwo nĩ akuire rĩ na mũtiamũhukũrĩire na mũmenya mũkĩhukũra baba wanyu mũmenye mũhukũrĩre guka wanyu akorwo ndahukũrĩirwo na nĩkĩona mĩciĩ tũratũra na mathirĩ na mathĩna nĩ tondũ nĩtwagire kũmenya kaũndũ karĩa karĩ hau mbere rĩ gathiaga atĩa nĩ mathirĩ marĩkũ matarĩhĩtwo na tũnjie kuga tũrĩhe mathirĩ ma ngomi rĩ mũkanjie kuona tũraiga ũru reke ngwĩre mũthũngũ oka ahũthĩrĩte mũhunjia atĩ maũndũ ma ngomi nĩ mahĩtũke nĩ ihinda ndĩthiĩ thome Jeremia 3:16 maũndũ maya nĩ Ngai ũroiga na Ngai mwene kuo nĩ njĩtagwo ndũire ũngĩkona mũndũ hunjia kwanja ũrakũhunjĩria kana mũndũ ũrakwĩra tigana maũndũ maya nĩ ma ũndũire nĩ mahĩtũke nĩ mahinda menya mũndũ ũcio akwĩra tigana na Ngai erera Ngai na Ngai rĩ ndehagĩrĩra mũndũ ndũngĩhota kweherera Ngai you cannot go far to God no ndũgwa atĩrĩrĩ nĩ twĩtanei njĩtai njoka kwanyu tũikare thĩ tũrute magongona maya rĩrĩa hukũro na tũrute igongona rĩa gũikarĩria mwana ũyũ gĩtĩ gĩa ithe mũciĩ wanyu ũthire mbara na tũmenye mathirĩ makinyĩte ha nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ni wahũra thimũ nĩ tũkwaranĩria wathiĩ YouTube TikTok Facebook wandĩke wa Mũhehu nĩ ũkũnyona na nĩ ũkuona content iria njaragia na ndakwĩra thimũ ndirakũhe nĩgetha twaranĩrie tũrutane magongona thimũ-inĩ thimũ ndirakũhe nĩgetha ũhũrĩre tũikare thĩ twaranĩrie namba yakwa nĩ 0718687676 Thank you very much mundu gwitwo Apostle wa Mũhehu njĩtagwo Kĩmani kuma kwa Kikuyu Star TV na nĩ tuonete ciũria nyingĩ mũno andũ makĩũria hihi mũirĩtu angiuma kũrĩa akĩhikĩte na agĩcoke na mũciĩ hihi mũirĩtu ũcio nĩ etĩkĩrĩtio kũgaya na angĩkorwo nĩ etĩkĩrĩtio rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩbuatĩrĩrwo. Thank you so much. He mũndũ wĩtagwo nĩ mwaciaranĩirwo we tiwe werire Ngai kana ũkĩra baba wanyu mũciaranĩrwo na gathoni wanyu na Nyambura wanyu na Siko wanyu na Kariuki wanyu na Bita na Maina wanyu nĩ Ngai wathondekire ũguo na mũgĩciarwo ũguo mũhana ngenda kuga atĩrĩrĩ mwambere mũirĩtu he kawatho kahĩtũkirio 2010 na nĩ koragithĩtie atumia mũno na ciana ciao na nĩ makuĩte mũno mũirĩtu mũhiku ndagayaga kwao tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ aringa maringa merĩ tareka ngwa example ĩmwe no ũngĩgathiĩ handũ ona mũkĩrĩa nyama mũgĩkũyũ ndayaga nyama igĩrĩ andũ ũngĩ ambaru igĩrĩ nyitanĩte oya kahiũ citigithũkania nĩgetha ũcio ũngĩ arĩ ĩyo na we ũrĩ ĩno mwarĩkia itigarĩte harĩa rĩ no ũkuoye ngina nĩ ũkũrĩa mũirĩtu ũyũ rĩ njoke kĩũria gĩaku mũndũ ũgĩtwo Kikuyu TV thank you so much mũirĩtu angĩkorwo nĩ ahikĩte rĩ aciari ake magĩkua ahikĩte rĩ na angĩkorwo nĩ aracĩirio rĩ ndagayaga kwao tũiguithanie mũno na angĩkorwo mũirĩtu ũyũ maithe nĩ amũhete igai rĩ nĩ amũhete rĩ tondũ nĩ igai na igai ndũngĩgirio rĩ nĩ rĩake nawe inyuĩ mũrĩ ariũ nyina mũngĩmũtunya rĩ nĩ gũthikwo mũthikagwo ciana cianyu igathikwo kanyu magathikwo tĩri ũcio finally ũcokagĩrĩra ũrĩa wahetwo ona akorwo atarĩ ho nĩ akuĩte kana agakua nĩ ũkũrũ rĩ ciana ciake nĩ ikarithi tondũ kwanjĩka mũgũnda ũcio ũgatigara wĩ vacant mũirĩtu angĩkorwo ndahikĩte rĩ
your sister ndahikire na nä aciarire to nä ngeragera må ndå gå ciara na kä ndä roiga arå me tå hike atumia aingä må irä tu ä yo angä korwo ndahikire rä na nä aciarire rä na aciari aku magĩthiĩ ũkiri-inĩ matiahete mũgũnda rĩ waingata mwarĩ wa nyũkwa na ciana ciake mathiĩ kũ na tiwe waigĩte mũciaranĩrwo ciana ici nĩkĩo tugaga nĩ kũrĩ kĩrumi gĩota kũigana ciana ici irona we wa mama we rĩ wa ciana ici we brother ya sister yaku rĩ wagĩrĩirwo nĩ woe ciana ici ũciciare na mbũri ũcihe waithe na ũcihe mũhĩrĩga ũcoke ciana ici ũcihe handũ ha gwaka tareke ngwĩre hau naho kwanja Gĩkũyũ maigua atĩ nĩ kuoya ciana cia mwarĩ wa nyũkwa ituĩke ciaku rĩ ũcihe wĩithe rĩ nĩho mũgũrũkaga waigua atĩ nĩ ũkamahe igai ũkono haha kũmagĩra ciana ciakwa ciana icio mũracinyarara nĩcio iracoka igatonga o we mama we ũgathiĩ gũciĩra rĩu rĩ nĩwe niĩ ndĩ mama guo rĩu nĩ mũrũ wa nyina na ndĩ brother ya nyũkwa ndĩra mũnjĩke atĩrĩrĩ wathiĩ kwetha maũndũ expired maũndũ ũngĩhotire kũmahold ciana icio ituĩke ciaku ũcitukanie na iria ũciarĩte no rĩu mũraingata mwarĩ wa nyũkwa na ciana ciake Ngai agathiĩ akamarathima ona kĩremwo nĩ gũthomithia ciana icio andũ matagĩtongaga tu kana wĩkĩraga nĩ gũthoma mũgathi mũkamũingata ciana icio igathiĩ igaikara wega nĩcio mũracoka ũkagũturĩria maru o iria wanyararire o iria wamenire ngauga atĩrĩrĩ mũirĩtu angiuma kwa mũthuriwe akorwo ndahetwo igai na kũrĩa nĩ kwarema gũikara please mahaya wako accommodate ciana icio tondũ matinathi kwa neighbor moka kũu kũrĩa kwarĩ kwao na no maigua ũru mũno mũkĩmaingata tondũ thigira wa mũirĩtu ũcio wĩ kũu na mũgũnda ũcio rĩ nĩ wa ithe ndinoiga ume kwa mũrũme guo ũkĩogae tondũ nĩ kũrĩ maruma kwa thuri ona rũtũrĩko moka matwara mũrũ wa nyina igoti-inĩ ta rora inyuĩ mwĩtwarĩte cira igoti-inĩ no ũtarĩ cancer we wokire gwĩtia mũgũnda na bunjo we wokire na ũjuaji waku na atumia marakorwo mahũrĩtwo pressure nĩ athuri ao wethiĩtie mũrũ wa nyũkwa mũgũnda nĩ igai ona watho katiba nĩ hĩtũkĩte hatirĩ handũ katiba na ũndũire witũ ciũkanagĩra katiba yabangĩirwo nĩ arĩa mabangĩte na tũngĩmenya tondũ nĩ tũrakĩona na nĩ tuonaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ arĩa mahĩtũkia katiba nĩ maheagwo kĩndũ nĩgetha mahĩtũkie katiba tũtiĩ kana nĩ kĩndũ mahetwo na ũrorera maikaire na mũhĩtũkia wa katiba rĩ ti Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ena ruo na ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ ahetwo kĩndũ nĩgetha ahĩtũkie rora nginya nacio nona watunyana indo tarai andũ arĩa manakorwo marĩ either heshimiwa kana itonga nyingĩ andũ maingĩ andũ mathũkirie maũndũ magĩthira andũ mathũkirie maũndũ marĩ ma mũingĩ kana makwanyu magĩthira rora no takuaga nĩ cancer no takua nĩ accident na ndagũthoga hau rĩngĩ nĩ acabaga mũno aigue ruo nĩgetha rũrĩhĩrie rũrĩa aiguithirie ngoro cia arĩa angĩ kana maũndũ marĩa angĩ ngauga atĩrĩrĩ mũirĩtu aka mwarĩ wa nyũkwa rĩ akorwo nĩ aracĩirio rĩ abotige kũmũthinĩkania abo mũhe wakwa no mwĩre atĩrĩrĩ njoki no kana ciana ciaku mũtigũthiĩ kwa neighbor na mũtigũthiĩ bara mũtigũthiĩ kambĩ ikarai haha no menye atĩrĩrĩ haha nĩ hakwa ndamũhe ũrere ciana ciaku hau na ABCD na kona ngũrĩa wega ũngĩka atĩrĩrĩ ũngĩtiga ciana icio ũngĩmera atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka aca mwambe mũrage ũthoni ũrĩa ũciare ciana ici na mbũri ituĩke ciaku ũmacokie na mũciĩ no ndũngĩthinĩkania mwana mũciare ndateagwo na we mama na kĩrathimo kĩa mwana ũyũ na mwana na kĩrathimo gĩaku nĩkĩo tugaga mũihwa ndaimagwo karũnyeni. Alright, thank you so much. Njĩtagwo Gacicio kuma kwa Muna Njomo Studios. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩgiĩ ciana. Ndanaigua kĩũria gĩakwa nĩ kĩgiĩ ciana. Ndanaigua ũkiuga ciana itaciarĩtwo nĩ ithe ũmwe. Acio nĩ andũ ti ciana. Acio makomana icio ti ciana acio nĩ andũ. Gĩtũmi gĩa kuuga ũguo nĩ kĩ na ciana ici iciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe? Biologically mũndũ thiĩte cukuru mũndũ meno ũciaraga na kana karĩa twacĩrire na your sister gũtikĩra nĩ matigakĩnyite ũguo nĩkuo tũroiga hihi kana karĩa twacĩrĩte na your sister ũmenye kana kau nĩ gaitũ Mũgĩkũyũ tene ekaga ũguo nĩ aithagia nĩ ethaga mbegũ na nja ethaga mbegũ nĩkĩ ethaga mbegũ na nja nĩgetha ciana ici aciarĩte na mũthuri ũyũ rĩ kana ici njiarĩte rĩ ingĩrogwo rĩ karĩa kana nja no kahũmũke no kahonoke to tiga thakame ĩno kana gaka waciara na ũyũ rĩ icio ti ciana na nĩkĩo tugaga ciana nĩ cia ithe ũmwe no aya nĩ andũ tondũ na nĩkĩo wonaga ciana icio ingĩ ta thikwanyu gĩcagi ona wone kambĩ andũ mwĩtaga mabrothers marũagĩra kambĩ mahũranaga tautu na Suzi magĩtegananagia na mabanga nĩ tondũ ti ithe ũmwe mũndũrũme biologically nĩwe ũciaraga na rĩu tondũ ndanaciara rĩ ciana ici ti cia ithe ũmwe rĩ niĩ ndaciaraga kona waciaraga kona cio ciaraga ake rĩ nĩkĩo ciana ici ihũranaga tondũ hatirĩ thakame ĩragucania ĩngĩrĩrĩra mũndũ ũngĩ no thiĩ thome Macakaya 5 kwanjĩrĩria 1 hatirĩ thakame ĩrĩragĩra ĩngĩ ya mũrũ wa nyina ya ũyũ ũngĩ
no Ezekiel, yeah, Ezekiel, not Machakaya, Ezekiel 6 inya sijui inya 6 inya hau mwana uciaragwo ri mwana ucio ri matire kindu kiranagira ogwo agikuhora inyuĩ turuga ni brothers irarwa no hatire brothers irarwa ni andu mararwa ciana ici nikio tugaga ati na niguita hau mbere ciana ici iciaragwo iciaragwo na mburi ikanyitithanio ciana ici ciaciarwo ni mama weri igatuika andu ingihika your sister wena ciana 2 3 4 5 ciana ici negetha nie ndamburike ta ithere in a spiritual world ciana ici ndiciciaraga na mburi ngoya ngaciara na mburi na kũrehe mwana waciarire kwanyu ri no nginya ahatirwo miruru na kũrehe ciana ici your sister araciarite ahikite ri ku arahikite ri itire miruru ciana ici no gucioya tuciaririe ndeiciare na mburi ituike ciakwa tuikare nacio ndicirire tuthina bena muturire ogwo ri ciana iciaritwo ciana mwana aciragwo na mburi igatuo imwe nikio ndigwa ciana itari cia ithe imwe ti ciana ni andu nikio ndirakora thie YouTube yakwa kana Facebook kana TikTok subscribe wa Muhehu na ni ukunyona already mweno 0718 68 76 76 gacia mwanya Apostle wa Muhehu ni gukorwo tugwitite goka muthenya wa umuthi ni tukona mbere tugwita studio-ini citu na tutanarikiriria biu hena murata witu renda kuria kiuria haha nona twina ndagika 2. Yes, thank you Apostle wa Muhehu na niĩ njĩtagwo DM Njogu kuma kwa DM Digital TV. Kĩũria gĩakwa kiuma ũhoro wĩgiĩ mahiũ nĩkĩ gĩtũmaga mahiũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama ti ng'ombe ti mbũri ti kĩ? DM, thank you so much. It's a very good question. Nedakena, thank you so much. Nedona kweli kũnjĩta ũmũthĩ nĩ kwarĩ na ufanisi mũingĩ mũno kuma gatĩri kucokeria kĩũria gĩaku kuma gatĩri tĩri wa kũu mũrĩrĩ nĩ tondũ tĩri nĩgetha ũtuĩka waku rĩ ũkaga kwĩ mũndũ na njĩra ici either wĩtemere ũrĩa andũ mathiaga magetemera mũndũ agetemera hake kũ-grab ũgatunyana indo ciene kũgũra kũheo ũguo nĩguo tĩri ũtuĩka wa mũndũ tarora kwanyu wone mũrĩa aigana na tĩri ũcio wa kwanyu nĩ atĩa mũĩkĩire nĩ atĩa mũteithĩtie tĩri ũhana mũtumia to nĩ gũciara ũciaraga na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ kaingĩ mũno ndũkanarakare woe rũhiũ thiĩ mũgũnda ũtemenge marigũ ndũkanarakare ũtemenge ngũkũ ndũkanarakare ũtemenge mbũri kana ng'ombe kana bunda kana mbarathi gwaku indo icio wacitemenga wĩtemengagĩra rũciaro rwaku no rũthiraga ngoiga atĩrĩrĩ rĩrĩa wona mahiũ marega kwanyu rĩ one ũngĩkona mũciĩ mũndũ ahũrwo nĩ ng'ombe menya ng'ombe ĩyo nĩ gwetio ĩtĩtio mũtarĩ mwatwara tũrathire wona mahiũ mbũri icio itekũrũgama nĩ gwĩtio mwĩtĩtio o tũrĩa tugaga ũngĩgĩtwara mbũri mwate na harika ũthoni-inĩ ĩthiĩ kue ĩramwĩra kwĩ mũndũ ũgũkua cokia ingĩ yakua ikarai thĩ ũngĩona indo icio cia mahiũ cigĩkua ona mũgĩkũyũ kaingĩ rĩ etaga indo cia mahiũ mũrigĩrĩria gĩkuũ na nĩkĩo kũngĩhota kamwe kũndega nĩ gũikara na kĩndũ gĩa thakame hau tondũ gĩkuũ gĩũka kĩambaga kũnyita kĩndũ kĩrĩa gĩa thakame nĩgetha gĩgakwĩra Ngai ndarĩaga ng'ũrũ nĩgetha gĩgakũhe sign ya atĩrĩrĩ hena ũgwati ũroka indo ici cianyu irakua tĩri-inĩ ũyũ rĩ tĩri wanyu hana atĩa mwagũra tĩri ũyũ kana mwaheo rĩ waheo tĩri nĩ mũciarire nĩ wamũheire thenge tĩri ũyũ wagũra rĩ no warutĩre igongona rĩa kũũthahũra tondũ rĩrĩ tĩri ũyũ wanyu rĩ no korwo nĩ wanyitanĩirwo kĩa hinya nĩkĩo ũrona kũrĩa mwaikaraga taũni rĩ mũrĩa mwagũrire tĩri ũcio rĩ mũgĩcoka mũgĩaka rĩ he magongona merĩ mũtiarutire igongona rĩa tĩri na mũtiarutire igongona rĩa mwaka mũtiathahũria nyũmba ĩyo mwetire mũhunjia akĩhunjia mũgĩkũyũ athahũraga na tatha atathahũraga na tatha ti maguta na tiubani athahũraga na tatha handũ haha nĩ hatharagĩrio handũ haha mũndũ anyitĩirwo kĩa hinya to nĩ he kĩgongona gĩa kũnyitĩrwo kĩa hinya rĩ nĩkĩo ũrona mĩkorera ingĩra ĩgoka ĩkarĩpa mũciĩ mũgima nginya cũcũ mũkũrũ tondũ he andũ matharagĩria hau rĩ nĩkĩo ona mwakinya kũu kwĩna kĩgongona gĩa ũtharia rĩ mũthuri arenda gũkoma nginya na yua mathacera nginya yua sister nginya andũ a wĩra ũkona we mũtumia ũrerirĩria nginya watchman wa gate nginya mũndũ ũkũthambagĩria ngũrwe tondũ gwĩ kĩgongona mwokire na mũtiambire gũthahia kũrĩ na maroho marĩa marĩ kũu huho iria ciarĩ kũu mũtiacininire mũndũ ũyũ rĩ no korwo nĩ gwathecanĩirwo na kahiũ no korwo nĩ kuoraganĩirwo nĩkĩo akothecanĩirwo na kahiũ rĩ nĩkĩo twana twanyu tũgĩthecana na tũhiũ na akathecire gaka ũkũhũra karĩkũ
kuma hau ri guko ni kuoraganirwo nikio na murathama muragura tiri mugathi mugakanyumba gathaka muno muturite kuria mwakomberete mwina thayo mwendanite muno muthuri waku kana mutumia waku no muoka guko ri mukahitania hanini riko guo mugacongoire na kandu gatari kene tondu ngomici kana kiogona giki ni kiaragia ri muthuri akambia mutumia rohika mutumia ri ne ukaraga gitunguru gatheca muthuri kahiuka muthuri agakua mutumia gathie njera muthuri agathikwo ciana igatuika cia ndigwa you are the cause of all this hari ugakora mugunda uyu ri ni uthikanitwo inyu mukire mukigirira ngomi-ini ciene nikio mutithirithagia mahiu to ngomi ici ni imoragaga nikio mugikua indo iria thi nyumba iguru nikio mwaragerio iroto njuru ndwari itamenyeka niki murarwara na mutiramenyeka murimu kuri hana ni tondu tiri ucio wanyu wi kigongona uriraga tiri ucio wanyu ni wari mugambo ndukanendio inyu mugiuka mukigura na to mwina mbeca no gwaka mwakire mugiakirira ngomi kujo kundu gwathikanitwo mugunda wi kaburi ndwendagio na mugitua kwendia ni uria wiragwo nikio turutaga magongona unjite ni tondu mugambo oyagwo nongi njoke nikio ndirakuhe namba yakwa ya thimu njoke tuoe mugambo ucio nigetha tugukwo nigetha mugunda ucio wendie na tumia atiriri baba uyu witu kana cucu kana guko kana mami kana kama my brother kana kama my sister gathikitwo hari tuguthamia ngomi-ini bate tondu ngomi ni ithamagio kiu ni kirira gitari kia kiu ni kira tugaga gia keheri-ini kuma hau ri mugunda uyu wanyu ri waga kumuhe mahiu niki waga kumuhe irio niki inyuĩ ni muthomete na mugateithĩka mugathomega mugunda uyu no mutiteithanagia gutiri mundu ngiteithio ngi mutiendaine eni tondu he kigongona gia tiri ucio mutari mwaruta na mutakirute mugutura mugianaga nikio ndirakuhe namba ngakwira 0718687676 ndina ngatho muno tondu wanyu andu a media tutikwaria muno tukaria hende wengi njitagwo wa Muhehu nie ndi muruti wa magongona ma Ugikuyu ndiramwira atiriri kanitha-ini ri ni tuboreirwo muno ninya na mundu arathi kanitha ngamuiguira tha na ngwire ni hoairwo muno kanitha-ini ni rugamite na bahasha muno ni utute magongona muno kanitha-ini riu tageria unduire tageria igongona ria unduire na ngwire kindu kimwe ngirikia kanitha wanyu ri mweri ta uyu turiri last year mweri ta uyu ri tararikana mwari iganai na thaa ici muri igana ni kuongerera kai kana ni kunyiha riu wicirie ha ni haugi ona reheragwo hendu hiu. Thank you so much. Namba ya thimu ni 0718687676 thie YouTube, TikTok, Facebook andika wa Muhehu na ni ukonyana na wapenda ngai amurathime tuikara ndiri-ini witu turite maogoni maite ma Ugikuyu tuthi na mbere muturo itu uthereme na matoikara Ugikuyu-ini witu ndiri-ini witu tugoikara matuko maingi mena thayu motonga na kire kingira moko ni gikunyita ngerikia ndau au irumine cia andu atatu kirumi gio ta kuigana either mukuru kana mwana munini kirumi kia njira-ini riu ciana citu itirehera atumia na athuri arika reo njira manyitanite ciande na guthime humburitie nda nikio mararumwo ni andu metagwo acera kirumi gia gatatu ni gia kwanyu ni mwarumanire ni mwarumirwo ni mundu maundu mwikira na muthie na mbere na mugekana mukirega gwika nikio murana mwana araruma nyina ciana ni irarwa mutemenganage taru kwi muciwe mundu wi njera na ni kuhura hurire kana gitemenga muru wa nyina kana mwari wa nyina kana muciari na kenjera riu ri what's that. Thank you so much. Ihura ithimu twanari wa Muhehu utanarikia pio ke nyambe tucoke thutha hanini kiuria kiria ngukuritie ni riri na kiria ngukuritie ka mundu no ahikanie hihi taru muthuri angikwirwo ni mutumia ri agirwo kuhikia mutumia wa age igana atia kana no age yothe nginya kaire tukanini riu ri wa mbere ndungikiguria mwana wa rika ria mwari guo Ugikuyu-ini kiu ni kirumi uguo ndungikihikia kaire tukanini ni uruo Ugikuyu-ini ucio ti utamaduni witu no kitware kumikia munegetha gathuri ukire mitaratara iria thiago ungituka ni kuhikia mundu mukuru gukira menye mundu aguragia nyina nguo mutumia rika ria nyina nguo kuma hau ri kuhikania na wagire ni kuhikania ni mitaratara iho no wambe witheria utanahikania na we ukihika ri abo menya niki kirarire mutumia ucio urari ku ucio urakuire tiga kuona tarwe wina cama muno tarwe na mwiri mwega tarwe wi kuinia wega tarwe wi muthaka ati uge reke thie kuria cio na remino niki kiu kira mwena no gigukuria tondu aikoro mucio ucio rokoro ni kwari mugambo ndukanahiki mutikanahiki na muhiriga muna ni kwari mugambo mutikanahikie kuna na tukirecoka thengi ni kundirikania tujo tukirega igongona ria bata muno ritagu igongona ria mehia ungithoma Biblia ibuku ria maundu ma arabi ithathatu mwari wa 25 igongona ria no kurutwo he mundu wothe ria mbere ria mehia wambe othere tondu ungiukira wage gwikira nguo wina gikona wikire nguo theru ya gorwa atiari mane ati wi mutheru na nikiona nginya makanitha to mutirathi muri atheru muraruta magongona na magongona mangi mukaruta mutirathera ni ungiuka kutira igongona njira mundu
tondu muruti wa magongona njira mundu igongona rĩa mbere nĩ rĩa mehia no korwo nĩ wekĩte abortion no korwo nĩ mũraganĩte no korwo nĩ wacaithĩtie mũthuri wene mũtunyĩte mũka kana ũtunyanĩte mũthuri wene maũndũ maingĩ makĩrakaria ngoro cia andũ tũracinamĩte ona ngoro ya Ngai nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ ũkũhikania amba wĩtherie amba ũrute igongona mehia ũcoke thĩrĩ nyũmba ĩyo kũngĩhoteka rĩ akĩra mũtumia ũcio handũ hangĩ ũcio ũrahikia na akorwo kũmũhikĩria kũu rĩ nyũmba ya mbeũke hũrwo na tatha na indo icio ciothe cieherio na nyũmba ĩyo ũmenye ĩgakorwo ya kĩhĩĩ kĩrĩa kĩnini nĩkĩo ĩkarigia na nyũmba ĩyo nakĩo nayo wanengera nyũmba ĩyo topic ĩyo tũkamĩaria hĩndĩ ĩngĩ thengio andũ a media kĩhĩĩ kĩu kĩanengerwo nyũmba ĩyo menyaga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ti yaku nyũmba ĩyo waheo ona condition airĩtu aya nyũkwa mangĩkenda kũgũrwo gũkũ nĩ kũmarĩkagĩra igongona mũndũ ũngĩciria nginya tũcũcũ mũndũ ũngĩciria no ahendwo mbũri kana pati kana igongona rĩothe rĩgekagĩrwo nyũmba ĩyo ũguo ndũngĩmagiria nyũmba ĩyo ti yaku na nyũmba ya mũtigairĩ ndĩtharagio nyũmba ya mũtigairĩ nĩ kũrinovetwo rinovetagwo ta mĩtheri ĩmwe na mũtigaka nyũmba cirũgame nĩkĩraka nyũmba ya ngoroba 5 ĩgĩthiĩ ngoroba ya tarĩte kamomoka kana okona nĩ yagĩa na mwatũka tondũ mũraka handũ he nyũmba ĩngĩ handũ he mũgambo he nyũmba ya mũgambo. Thank you. Apostle wa Muhehu, yes. Gũtuĩkaga andũ arĩa makoragwo na mehia maingĩ gũkũ thĩ ĩno makua mathiĩ kwa ngoma nĩ makahĩa ndeto ĩno ũmĩonaga atĩa? Ũcio wa mbere ngoma nĩ ngomi arĩa makumĩte marĩa matũtigĩte ancestors aitũ ũguo kĩrwĩtagwo ngoma kau nĩ karuga ka mũthũngũ atũreheire nĩgetha tuonie ngomi citũ nĩ oru na nĩo matũrathimaga nĩo maturumaga nĩo matũrehagĩra mbairi ikoragwo tondũ twagire gwĩkora mahana ũhoro wa kũhĩa gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na wĩra naguo tondũ gũtirĩ mũndũ woka akagoneka arahĩire ũrĩa wakua ndacokaga maũndũ maya tuokire kũbindwo kaguoya gaka nĩ mũthũngũ. Let me tell you rĩrĩa ndarĩ Amerika rĩ Amerika kwĩ ihunjio itahunjagio ndũngĩenderia mũthũngũ guoya atĩ nĩ akahĩa kũhĩa twĩragwo gũkũ Afrika arĩa moĩ gũkũ nĩkuo kwao arĩa mathingu nĩo na nĩkĩo ona twĩragwo atĩrĩ arĩa thingu nĩo makagaya thĩ rĩu wetiga kũmaka wendirĩ na ũrĩa ũkũgaya thĩ ũhoro wa kũhĩa na kũtigana nĩ tũkariũka rĩngĩ twakua ngomi citũ ikĩro twakĩrĩka tũkĩna ngomi na nĩkĩo mũgĩkũya ciaragwo ta rĩu tũngĩbatara kũruta igongona rĩa kwanyu rĩ guka wanyu rĩ etagwo wa ithaka nĩ augĩte mũgũnda wake ndũkanendio tũngĩbatara kwendia mũgũnda wanyu rĩ tũgwetha mũrĩ ũtuĩtwo ũka wa ithaka irĩ ti mũtue tũthiaga recycle nĩ ũcio nĩwe tũthahũrũ tũraga kĩrumi kĩrĩa arĩtie hĩndĩ ĩyo arĩ mũkũrũ rĩu arĩ augũkwo mwana tũkahe magongona na makinya marĩa tũkinyaga ũhoro wa mũndũ kũrigo tũratũriũkĩ tũtirĩ akuo tũkĩrĩ aciari tũragĩciarana ũhoro wa gũkua na mwaki ũhoro wa mwaki na kũhĩa icio nĩ kakaracia mũndũ mathũngũ matũrĩre twendia na nĩkĩonaga mũthũngũ Amerika rĩ gũtirĩ horo wa gũkua na kũriũka maũtũrehagĩrwo gũkũ na mũthũngũ atũrehagĩra mũrũmũ nĩgetha oke atũiye na atũbore reke ngwĩre ũngĩteng'wo nĩ nyamũ ndũkarorere kanitha Ngai kanitha kĩrĩ kũboranwo njĩra nĩkĩ kanitha gĩtigĩte tiga kũboranwo njĩra nĩkĩ tiga kũboranwo kanitha rĩu thikũ ici andũ maramĩta iborero. Thengi wa Muhehu mwĩroreri witũ kana we ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra gũkũ mũthĩ twĩna Chuma Moto TV Kikuyu TV niĩ mũrakĩmenya ndĩ wakũ rĩa Rico FM gakena mũno makĩria andĩka comment yaku twĩre we nĩ rona ta tũkahĩa twakinya matu-inĩ hihi nĩ tũkariũka twakua twaririe. Yes, gũkũ ĩtwo Previc ũngĩũka gũkũ nĩ gũkora njamba ĩno ĩtagwo Maina is a very good man gũkũ nĩ kũrĩ gwa gũkoma BNB tũrumu tũtheru nĩ kũrĩ gĩa kũnyua nĩ kũrĩ gĩa kũrĩa nĩ kũrĩ mbũri nĩ gũkũ kila kitu na kinywaji na gũtirĩ goro mũkawa no wĩkĩre function ciaku cia ũhiki kwĩ site njega mũno. I think you my media people you can take this space nĩ kwega mũno one ũguo no nyende ũkĩũguo woe kanyamũ gaka oya garden ĩyo nĩgetha andũ mone kĩrĩa ndĩramerĩra. It's a nice place nĩ gũtheru hygiene security ngari na mũngĩiga ngari 10 gũkũ nĩ gwĩ sawa ĩtagwo Previc wona woka Delview ũhĩtũke wĩingĩre ũhĩtũke tũrathiĩ na njĩra ya Kandara few meters kuma junction kuma ka junction kauga njĩra ĩyo twĩna mbucĩrĩ twĩna mĩkawa kũndũ gũtheru gwa gĩtĩo gũkũ ũkaga andũ dignity andũ a VIP andũ a gĩtĩo kũndũ rĩ mũndũ ũngĩgũcinũra ndũngĩongererwo mbirũ a DTC. Thank you so much gũkũ ũkĩtwo Previc Garden haha Delview. Thank you so much. Tawa Muhehu ũngĩnyenda hũrĩra thimũ njoke ngũbundithie ũhoro wa magongona onokorwo tũrutĩrie magongona makua namba yakwa ya thimũ ni 0718687676 the YouTube Facebook na TikTok ona ni ũkũnyona. Thank you so much tũikĩre ũndũire witũ gũgongera nginya tũirio twa ũndũire nĩ ũgũkora kamũkimo kega ka njahĩ karĩa kongagĩrĩra mũthuri mandacio na mũciĩ ũkarũgama wega. Thank you so much. I love you.